mũrata wa Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Mũrata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Mũrata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonere maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngomba cia wĩra wa Mwathani. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ Kristo na ngakenio nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha, ona nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngamenya nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai, na ndĩ haha tu no getha tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe nawe, twĩke study hamwe nawe, tũhoe hamwe nawe, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre mũgate wa muoyo, nĩgetha Ngai witũ atwĩrathimĩre na atwĩke maũndũ mega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa twambagĩrĩria nawe mathaa ma thaa 4 cia ũtukũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũu kwanyu nĩwe ũĩ nĩ thaa cigana, na ngagĩkena nĩ Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wake. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ ibuku rĩmwe rĩa marĩa mega mũno na mathaka mũno, marĩa matũmaga mũndũ etaũkwo ta mũndũ na mũndũ emenye ta mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ũkorwo ũkĩmenya ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtariĩ atĩa, na Ngai atariĩ atĩa thĩinĩ wa mũndũ, na mũndũ atariĩ atĩa thĩinĩ wa Ngai. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kũmenya ndĩ haha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndĩ haha nĩgetha thome kiugo gĩaku itarĩ na ũiru wa ngoro na itarĩ na ũiru wa meciria,
ona itahaga igite wira-ini wa Ngai uri uri hinya. Ndiri haha kwaririria muturire wakwa kana muikarire wakwa, ndi haha kwaririria uthamaki wa Ngai. Ndeithia kuwaririria guo na ndukanareke Ngai njikarire giti giki giaku kigongona-ini giaku njarie matuhuhu. Reke njarie kiugo giaku uria gitarie na uria kihana. Ndukanareke ndiyariririe kuri kirindi, reke nduragie marunge yaririria kuriwe, ni tondu ni uyuritwo ni tha no kaiyurwo ni utugi. Ndakwambararia muno Jesu kigongona githeru. He roho wa ugi no menyo no tauku, ni tondu wa wira waku kiumbe. Ndeiga hariwe tukiambiriria ibuku riri ria Ezekieli muthenya wa umuthi, tugithie na mbere na haria tukinyitie. Ngai ndakuhoya tu uhe roho wa ugi, Ngai ndakuhoya tu uhe roho wa umenyo, uhe roho wa tauku, na nigetha Ngai kigongona githeru hinya waku wonekane na utorania waku wonekane. Ndakwambararia muno muriithi uri tha, ndagutugiria muno Murungu uri hinya, ndakwinyihiria muno mwene thayo. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio muriithi uri tha. Ndeiga hariwe tondu ni uhotanaga mbara, ndeiga hariwe tondu ni utongoragia andu aku, ndeiga hariwe ni tondu ni unyitite guoko na ukanduta thina-ini wa meciria, ukanduta thina-ini wa gutangika ngoro, ukanduta thina-ini wa gutarania, ngakenio niwe ni tondu wa utugi waku. Ndeiga hariwe Jesu kigongona githeru, ni tondu wi mwagiriru na wi muthingu. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno ni Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ni wega kumuririkania maundu maria mari mbere. Rucio niguo tukoragwo na Jambo Radio kuma githaa gia thaa 10:30 nginya mathaa maria Ngai witu agitwihokera. Kamwira karibu sana na ngacokia ngatho tondu ni munyitagirira wira ucio, ni munyitagirira utungata ucio, ona kuonekana wi thiini wa kigongona-ini ugithikiriria. Undu ucio ni ukoragwo wi mwega muno tondu maandiko moigite thiini wa ibuku ria Thimo, uingi wa andu ni utumaga ngoro ya muthamaki ikene. Na riria muthamaki aroigiririo ni kirindi kiingi, undu ucio ni urituhaga muno. Na ni wega kwi Ngai ni tondu wa gugwitikagiria gukorwo wi thiini wa mitambo ya Jambo Radio tukinyitirira wira uria tuhetwo ni Mwathani. Ngacokia ngatho ni tondu wa andu aria othe mahete kanya kau kana mahete kigongona gia Theophilus TV na kigongona gia Theophilus Church itura ria Jethaini kanya kau. Ngakenio ni Ngai muno muno na ngoiga Ngai amurathime. Oho ngakena ni Mr. Gitau, ni Mr. Wanjohi, ni Margaret Gatua na Mary Ndirango na Hilda na Melian, othe manyitagirira mitambo iyo. Ngai witu amurathime na mwike wega. Thayo no tugi wa Ngai uroge iguru rienyu na wihokeku wa Ngai ugie iguru rienyu hamwe na aria othe mathikagiriria mari bururi wa Amerika. Ona ria tunyitanagira nao mari mitambo-ini ya YouTube thi othe handu ya ruma, Ngai witu aromuririkana muno. Oho ngamuririkania uhoro ringi wa mahoya ma mweri 6 tugatungana kuu itura ritu ria Jethaini na niyo ciro itu. Theophilus Church ndiri ciro igiri, iyo niyo ciro itu. Ciro icio ingi ni cia gwithondekera. Na Ngai witu ni mwihokeku muno
na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Tuesday, hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ngamenya nĩ ũtindĩtio nĩ Ngai, na ngamenya nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, na ngamenya ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Oho ngacokia ngatho mũno na ngakũhoera Ngai mũno ngwatanĩro ĩtũre, we ũnyitagĩrĩra na mahoya, we ũndũmagĩra audio yaku, we woyaga ndagĩka ciaku 10, 30, ndagĩka 5, ũkandũmĩra audio ya mahoya, ũkandũmĩra kiugo, ũkanjikĩria word of encouragement. Nĩ ngenaga mũno na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nganyiha mũno na ngatho rĩngĩ cia kwanĩrĩra no ciage gũgũkinyĩrĩra, no ngatho cia gũgũturĩria maru no ũrĩciona no menye he mbeũ wahandire. Gũturia maru na kwĩra Ngai nĩ thengiũ no ririkane mũndũ ũcio, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ ũndũ wa bata. Maũndũ maingĩ marĩa makũhĩtithagia nĩ marĩkũ? Maũndũ maingĩ marĩa makũhĩtithagia nĩ marĩkũ? Nĩ marĩa wonete, ndĩrenda kũhũthĩra indo ithatũ. Nĩ marĩa wonete, macio nĩ maitho. Nĩ marĩa ũiguĩte, macio nĩ matũ. Kana nĩ marĩa warĩtie, rĩu nĩ rũrĩmĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũhĩtithagia mũno we? Nĩ kuona, nĩ kwaria, kana nĩ kũigua? Haya, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtũmaga ũkindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai mũno? Ngwĩre ũndũ ũmwe waku we ũteũĩ na ũtoĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ũkindĩrie woro-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Tondũ wĩ mũhano wa Ngai na nĩ ũrĩ ngwatanĩro na Ngai, nĩ mũnyitanagĩra na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũnyitanagĩra nake, kana mũndũ mwĩndũgũ mũno, nĩ mũcemanagia maingĩ. Na mwacemania kũrĩ maũndũ marĩa mũthekaga mũkĩaria, kũrĩ maũndũ marĩa mwaragia, kũrĩ maũndũ marĩa mwĩranaga, kũrĩ maũndũ marĩa mwĩranaga mũgũteithania, mũkũnyitanĩrĩra. Ũguo nĩ mwĩranaga maũndũ maingĩ. Ũguo rĩ, nĩ mumiranĩtie ngoro na Ngai na nĩ ũrĩ ngwatanĩro na Ngai. Ona niĩ nĩ ndĩ ngwatanĩro na Ngai na ngoimĩrania ngoro na Ngai. No ndiendaga kũhĩngĩka nĩ maũndũ marĩa ndĩrona, nĩ maũndũ marĩa ndĩraigua, ona kana maũndũ marĩa marario. Ngwatanĩro yakwa na Ngai nĩ tũmaga ngorwo ngĩ-discuss na Ngai mathaa maingĩ, matukũ maingĩ, mahinda maingĩ, gũkĩra rĩrĩa ngoragwo ngĩ-discuss na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũguo rĩrĩa ũkuohorwo na rĩrĩa ũgwĩtaũkwo, nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenya mathaa maingĩ nĩ magũkorwo ũkĩ-discuss na Ngai, ũkĩaranĩria na Ngai, no ti ũgĩcira na mũndũ, kana ũgĩcirĩrĩra mũndũ, kana ũkĩyarĩrĩria ũthamaki-inĩ ũyũ. He hĩndĩ andũ makaga nyũmba ĩtagwo Babeli, na nyũmba ĩyo nĩ njega mũno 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 mũno, tondũ niĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ĩndutaga ũndũ mũhũthũ mũno na ũndũ mũnyinyi mũno, mũndũ kwĩyenda. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ĩyo ĩtagwo Babeli ĩgĩakwo, mũndũ nĩ eyendete mũno na nĩ endaga kũmenya Ngai nũ, na kwĩyenda kwa mũndũ gũgĩtũma mĩario ĩhĩngĩcithanio. Ũguo maũndũ maingĩ nĩ mahĩngĩcanaga nĩ tondũ wa kwĩyenda. Na hĩndĩ nyuma njatha-inĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩrĩndĩ, na ndona kĩrĩndĩ gĩtingĩkũhera max, kĩrĩndĩ kaingĩ gĩkũheaga wrong.
na kirindi gitingikwira ukihitia ungiona mundu urakwira ni urahitia mundu ucio ni mundu mumiranitie ngoro pio. Tani nigenaga ni tondu andu amwanyu mangumaga na no nyende tondu ni list ya andu aria mangumaga na andu aria manjiraga uhoro wa ma ni nyendaga riria turitungana amenye andu acio ni njiri tondu ngona ndona mbica ciao no ni nyonaga ritwa haha na ritwa thimu-ini. Mundu uragukuma ni mundu mwega, mundu urakwira njira iyo gerete ti njira njega ni mundu mwega, mundu urakurunga. Bwana asifiwe sana. Mundu uragucokia njira ni mundu mwega, ariu na ithe witu. Mundu urakwariria gakwira hi na mekinyire yo rakinya ti miega. No ungiona mundu urakugathiriria arenda uthire narua. Toti andu aingi macokagia andu njira, ahonokia aingi aihinda riri matiracokia andu njira. Na kiria gituma twage gucokio njira niki? Tondu we uini ni mwisho. Uini ni mwisho. Uguo no ngiona ngihitia ndunginjira ndunginjokia njira tondu uini ni mwisho na ni batie kuga na ni batie ni guthikiririo. No ngikorwo ni uini ti ni mwisho ni hari na Ngai nikio inyu mutaiguaga thina kunjira na hau nduneka wega Bishop na hau ndunoiga wega ni nungagwo nginya miaririe-ini. Uguo ni mwendaga miaririe mirungireru ngamera atiriri ona rurimi rwakwa naruo no rwa mundu ni ruterethaga. Bwana asifiwe sana. No rwa mundu ni ruterethaga. Mundu urakurunga ni mundu wa bata muno. Mundu uraguikaria thi ta muthuri agakwa we muthuri handu hau hatina thie wega, handu hau ri ni ugiriirie muno. Undu ucio ni undu wa bata muno kwanja muturire-ini wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroturirikana. Nigenaga muno ni andu aria marungaga mundu tondu mundu kwanja mundu witikitie ta ni tareke ndimwire ni nditikitie muno he ni ona korona jethe nickname igenda gwitwo Mr Perfect. Bwana asifiwe sana. No riri na turi urutani-ini ndukae kunyita uria gutari. No riri ugenda gutwika Mr Perfect korwo na arata perfect na murata perfect ni murata. Bwana asifiwe sana. Ni murata urakurunga, ni murata urakwira ndureka wega. Ucio ni mundu uria perfect, no ti mundu wa gukuhurira ruhi. Ungiona koja grupu ya tumia na athuri manyitana no ruhi marakuhurira magikwira kugocwo kurathimwo niwe muthamaki witu urotura tene na tene. Muhunjia witu ni tui wewe mwite we muitiririe maguta ni guthira urathira. No inyui ni hari undu mwe umakitie wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngarigwa atiriri kaya matetigagira Bishop na niguo ritwa riu nario ringiguthekia ni inene. Big name ndaretigira Archbishop, Honorable Archbishop. No riria mundu ekumenya ni wendo ni ukuiganira uige title thi, uige ma doctorate mothe thi, ma PhD mothe thi, uthikiririe mundu. PhD iria igithomo kinene muno ni ya mataro mahiu makuma mataine mahiu, mataine ma mundu rurimi-ini rwa mundu. Iyo ni PhD ya iguru muno ya gukurunga na gugucokia raini. Iyo ni njega muno. Ngera Ngai ni thengio na ngera Ngai ni mwagiriru. Uguo ningenaga riria muranunga na ningenaga riria muranjira
uguo ni menyaga muri arata ama iyo niyo doctorate ĩrĩa njega, ucio nĩwe professor ũrĩa mwega, kiu nikio githomo kĩrĩa kĩega. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngĩũtũmaga ngene, comment. Na rĩrĩ andũ nĩ makinyire handũ ha gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, tũtiũĩ ithuĩ. Ndũkanetĩkĩre kuga nĩ ũyũ ũtoĩ. Niĩ ndiũĩ. Kiugo gĩkĩ muona tũgĩthoma gĩkĩ kĩa Ngai, na itathomithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, niĩ ndingĩhota. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkĩra, tondũ strainaga. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ waheo ngari nĩ mũrata waku. Gakari gakũheo nĩ karĩ maũndũ. Ta iku hĩndĩ ndanekerete Joshua gateru yako, na nĩ mũkuhĩ. Aenda gũthiĩ atwarithĩtie mũtwe wothe wĩ nja, nĩgetha neighbor mone. Bwana asifiwe sana. Na tũrĩ o ũrutani-inĩ. Kĩndũ gĩtarĩ gĩa kũgwatio, ithanwa rĩtarĩ rĩa kũgwatio, ndwĩgũmagĩra. Ona ndũrũaga mbara narĩo, nĩ kũrĩhũthĩra ũrĩhũthagĩra ũrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe koragwo arĩ we original. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo ngaga kũmũtua andũ a kawaida, ngamũtua arata, na ngamũtua maprofesa na madokta magũtũma PhD ĩno yakwa ya gĩthomo gĩkĩ ĩgacĩre. Bwana asifiwe sana. Na yagacĩra nĩ gĩkeno, nĩ gũteithia andũ aingĩ. Ona inyuĩ nĩ njũĩ rĩrĩa mwahoyanaga nguo, kwanja tawe St. Joseph, rĩrĩa mwahoyanaga skati, skati ya kũheo nĩ ĩrĩ thĩna wayo, tondũ nĩ ũrenda andũ othe mamenye skati ĩno nĩ yaku, na nĩ ũratua nĩ yaku, no nĩ kũheo heirwo. Kĩndũ gĩa kũgwatio nĩ kĩrĩ thĩna. Ithuĩ ndũkuona ona aria nabii, ũrĩa warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio rĩ, nĩwe warĩ na kanua kaingĩ. No rĩrĩa thĩna wonekire rĩ, nowe wakaire mbu, na oigire mbu arĩ o wiki, ndoigithirio mbu nĩ mũndũ. Ikara ũrĩa ũrĩ we. No ndũmũtũmĩte ngene mũno nĩ inyuĩ, nĩ kũmenya nĩ mũnyitaga ũrĩa tũrathomithania, kana ũrĩa ndĩrarutana, kana ũrĩa tũrathoma hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Niĩ na St. Joseph nĩ etĩkia. Gatopu ga kũheo no nginya ũthiĩ wambĩte gĩthũri ũguo, nĩgetha andũ makone ona nĩ ũhuraga kĩndũ hatarĩ. Na kũrĩ andũ me mĩtugo mĩũru, nĩ kũrĩ andũ angĩ me mĩtugo mĩũru, mũthiĩte nake akũhetaga kuo gakona ũmenyere t-shirt ĩyo yakwa ndũgaitĩrĩrie maĩ. Rĩu nĩ andũ ta acio Ngai ũndigithũkanie nao. Bwana asifiwe sana. Ikara arĩ ũrĩ wĩwe original. Tondũ ũndũ ũrĩa wĩnaguo ti wa kũgwatio. Ũhonokio ũrĩa wĩnaguo ti wa kũgwatio, na ti wa macindano. Ngai witũ amũrathime mũno. Gĩkeno gĩakwa na kũiganĩra gwakwa nĩwe. Rĩrĩa ũroria kĩũria, na rĩrĩa ũranjĩra hana tũngĩkire ona kana tũngiugire ona. Nĩ harĩ madamu ũmwe mũhĩgĩrĩru mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũnjĩraga na kiugo kĩrĩa ũthomire ona rĩ, ta coka ibuku-inĩ, ugire ona, no tiguo gĩkwendaga kuga. Ta gĩtamũkĩ ũrĩa kĩagĩrĩire ũthome kahora, ngagĩthomithio kahora, matambũrũkĩtio. No igua. Rĩu nĩkĩ ugire matambũrũko kĩ? You see, mũndũ ũrakũrũnga.
undu ucio ni wa Ngai munene no yo tendaga kurungwo ni uhuragirwo hi nyingi cia tuhu ni uhuragirwo karuheni chwa o uria woiga daddy uguo niguo woiga ni wega tondu uretigira kununga ni tondu wa taito yakwa aya akwa ni aruru inyuĩ mũrĩ aruru andũ aya ti aruru mwathani matiagaga kununga ati ni tondu wa taito haria hari utheri moigaga hari utheri haria hatari utheri makanjira hatiri utheri hau Archbishop kwanja riria muranunga ni ndacokire kumenya undu ungi mujitaga taito ciothe niguo aya roici muhaki makinuga majira Archbishop my Archbishop kwanja ndona yambiririo na my Archbishop ngoria Ngai kaihititie ngakirungo mwathani arogocwo muno undu ucio ni undu wa bata muno Nidrakena ni comment iria nyitite so far so good ni tondu ibuku ria Ezekieli na reke nguire gutire ibuku andu mena confidence nario ta ibuku ria Ezekieli na nitukurithoma kwa hinya wa Ngai uria tuhete hoti kwa hinya wa Ngai uria tuhete hoti nitukurithoma na niri kubangwo wega twithiaga na session wega Ngai witu ni mwihokeku na angikorwo tukinyite haha tukinyite 17-18 na confidence iria andu magia nayo we murajikira hinya muthenya no tuku na ndirakira ndinyiki uguo reke inde mwire horo ria wama ona ta hindio da nyuma jathaini ndirakira ndinyiki uguo na ndi wabici yakwa ndaririkana ibuku ria Ezekieli ngakena na ndaririkana uria andu mari nyitite uria andu mara appreciate thimu iria ndiranyita message iria ndiranyita ngera Ngai ni thengio haihia na thiini wanyu kuria rutani marajira hau ni hana ngera Ngai ni thengio ngakena ni ugurio uria Ngai witu aramuhe ta uhoro wa ciumbe ici nyai muoyo heki gojirire mundu umwe ndamwira uyu ni ututhurite ngui gwa Saitani ni ututhurite ngui kwa ngoma uhoro wa ciumbe ici nyai muoyo no nyite kiugo giki ni ututhurite ngui kwa Ndamathia tondu Ndamathia itingienda mutaukwo na itingienda munyite Ndamathia ndingienda ndaukwo na ndingienda nyite tondu Saitani nioi ciumbe inya iria ci muoyo ri itari no ri ihana na niki kiu na ndendaga mundu amenye uhoro wa undu uyu mwathani Ngai witu ro tuigwirira tha nikio Ngai witu amwarahurite gugikiandiraga audio ta 15 audio 10 andu magithaithana na makahoya muno ngera Ngai ni thengio ndiramenya o undu umwe Saitani nioi uhoro wa ciumbe inya iria imuoyo na Saitani endaga tuhithwo hoiti ya matwini uria kuhana tutikae kumenya uguo ndukamake na ndukaigwe thina Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguatha undu uria umenyete na uria urathii na mbere na kumenya menya gukuhiriirie hari mwathani menya gukuhiriirie hari Ngai na tareke nguire na kiugo iki nindiracokera muno ni ugwita ukwota mundu na wiyende ta mundu uthamaki-ini wa Ngai tondu andu aingi manenyarara andu aingi manehuthia muno kiugo-ini kia Ngai Ngai witu ni mwihokeku andu aingi maneyambararia muno mananyihio andu aingi manenyihia manatugirio uguo ngakena ni wira wothe urutite
aria ma participate na njira cia mithemba yothe na aria marahoera muno na makaga gutuma audio Ngai amurathime na aria murahoera ibuku riria Ezekiel ni hari mundu ranjirira maranyitanira mari andu atatu ndiramaka muno iyo ni revelation ya iguru muno ati mahoere rurimi ruru rwakwa ruhithuririo hitho cia thiini muno cia thamaki wa Ngai twanyitana twambate kirima inu ucio ni undu uriku we orerwo ni andu a Ngai ati twanyitana turi atatu ni uru tureka tukuhoere na Ngai akuhe ugi nigetho taukwo ututhomithie ithui tontrono rucio withiini waku na ndungicenjia njagaga kwigumira niki tondu kwigumira ti kwa Ngai uria nyendete na ti kwa Ngai uria njitikitie hari nie and that is not my lifestyle kuhorera kigongona-ini na kiugo-ini kia Ngai eyo ti lifestyle yakwa no wira-ini wa mwene uhoti ni lifestyle uguo ndingihota gukiria hau hallelujah nigenete ni comment cianyu uhoro-ini wa ciumbe ici inya iri muoyo na ni kuri mundu muranjirira aracigwetaga kena teratinda agitheka tena rathi akiinaga bara ciumbe inya iria iri muoyo ati kina mutwe wa mundu undu ucio kamukenia muno tondu onete tangitaukwo ni atia Ngai aroiga riria mundu areka driving tuonagio maundu mothe experience yuthi ya kwiyethera na kuu uguo no kuri maundu mukubatara kwiyethera na kwimatheria Mwathani Ngai witu atuiguirire tha uguo ni njiguite maundu maingi mukiaria na ninyonete maundu maingi uguo ni ngenaga ni indo ici ithatu kuigua kuona kwaria hallelujah na he mundu mura suggest riodo aranjira ndige kuga ciuria ni nginya cia Ezekiel 3 ona twathoma tukagiaga na ihinda ria ciuria nigetha tugathi tukiunderstandaga macio marari meciria makwa no ririkane ngwiraga ndi mundu na muro ithe witu cio mena mutumia wake marandariria undu barajira ni turanyita ni base urenda ni foundation urenda nigetha tuhote guthie tuthiite ajira ni kuri andu megukinya kuu morirwo no riria hage na discussion ya ciuria igiri kana ithatu mundu ni ahingukaga ati ta muthuri ucio ranjiririe atiriri ati he kiuria kiuririo akiuria na rikorwo ni nie ndina ugita ucio wa kuuria kiuria kiu akihinguka akienda guthikiria nigetha igwo na akiamenye kiuria kiria angienda kuuria tondu ni kuri andu matohigiriire uhoro-ini wa kuuria ciuria no moriirio no the ni aitu riu marakijira korwo no kuhotekeke na ndamera gucokia uhoro committee-ini korwo no kuhotekeke tutige kuhinga session ya ciuria nginya chapter 3 ithi na mbere gukoragio ciuria igiri kana ithatu kana inya o tugithomaga tondu andu ni meguthie mohigite muno andu akwa ni mwahitukio undu ucio kana mukwenda tuige pending tugotauka na committee-ini iyo ingi musemani ucio ungi tugeka ati ciuria itige kuhingwo chapter 1 chapter 2 chapter 3 itige kuhingwo ni tondu wa ugi uria tubatarite kiu nikio kiugo kiria marahuthirira na ni kapo njega ya Ngai na ni kapo itigirite Ngai na ni andu akuru maranjira ni andu makiraniriirie muno maundu-ini maingi tiga ta ithi tutakiranagiriria
ithuĩ tũrĩ andũ funny, ithuĩ twĩtagwo funny people, na tũikaraga ũguo, no igua. Rĩu mũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, kana ũndũ ũcio naguo no mwega, na ndina mahitha ndamere o hau ndoigĩire rĩ, noho ngoka kugũkĩrwo, tondũ ndaugĩire kĩgongona-inĩ nĩ wagĩrĩirwo kũũmenyerera mũno. Margaret Wairio Konyoiga, very true, I support that. Mũndũ ũracekondi ũndũ ũcio, na mũndũ nĩkuona mũndũ ũrathandi na ũrabothi, kweli kukuwa na maswali ni sawa sana. Hana ndongoba ũcio nĩ Joe Pelili, hana kuma kũrĩa bahari nĩ araugire wega kaba kũragia kĩũria. Aya mwathani Ngai hatirĩ no mũrani support gũkũ ndirĩ na kura. Okay, Beatrice Bawaroiga I support. Lois Mwihaki Damayo nake akoiga nĩguo hau nĩ hega Archbishop. Mũthee nĩ wathiĩ na kura ciothe. Jackie Duncan aroiga sawa sawa kuma kũrĩa Mombasa. Bwana asifiwe sana. Sara Waja Murugi na weroiga atĩa amen. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Ngai kinyona ũcio mwathani tarĩ mwena wako. Grace Chuguna nĩ wega tũnyitie nginya biũ. Robert Mathenge amen. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Oi. Benedict Adego I support. Priscilla Waithera Kilomo, very true. It's good to ask question to know more. Veronica W Kiruba, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Archbishop mwathani arogocwo, Archbishop John Githiri mwathani arogocwo, uko peke yako. Na ni kweli no mũririkane nderirwo ngoragwo njĩra yakwa ndĩ nyiki. Nĩ Irene Mwangi. Purity Gitawa koiga amen. Jackie Duncan, Meriteria koiga hau nĩ hega. Ngai mwathani kinya Gertrude Priscilla ndũrĩ mwena wako mami witũ. Stand. Archbishop mwathani arogocwo. Haya ndetekania na inyuĩ. Ũguo oha tũigire ũhoro wa gũ support wakũria ciũria nĩ tũigũkũ nĩgetha tũtigathitangwo. Stanley Munya koiga nĩ ndetekania na ũhoro. A very great idea. Reke ciũrio tondũ ndio mũtoĩ kũria. Okay. Archbishop John Githiri mwathani arogocwo. Lucy Kabugi nĩ wega tũrie ciũria. Haya nĩtwagĩtĩkanĩria no ndĩmwĩtĩkanĩrie nĩ mwega. Ũguo tũtikuga ciũria citũ nĩ first Ezekiel 1:2 atĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Macio marĩ meciria makwa na kĩo ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ ona niĩ ndĩrĩ o mũndũ na no ndĩrabatara kũrũngwo toguo mwanũnga na ngamwĩnyihĩria mũno tondũ ndona inyuĩ mũrĩ amwe arĩa mataretigĩra taitũ. Ona mũtiramakio nĩ kiugo Archbishop ũrĩa igĩte mũkagarũra na niĩ ndagarũra na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ciũria nĩ tũrĩũragia na nĩ twetĩkanĩria ũguo na harĩa handĩkĩtwo atĩ tũkũria ciũria chapter 1 na 2 na 3 tondũ igũrũ nĩ rĩandĩki reke ndĩmwĩre nĩ tuigũkwo igũrũ rĩrĩ ciũria tũkũria ibuku rĩ nginya tũrĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩguo kanitha wa Ngai wetĩkanĩria nĩguo andũ arĩa amũre metĩkanĩria na nĩguo mahoya ma andũ arĩa thingu mahoywo. Ũguo matukanio ihoya rĩu rĩanyu rĩtukanio na ũbumba ũrĩa mwamũre nĩgetha ũkinyĩrĩre Jehova Ngai na mũtararĩko mwega. Nĩ mwangenia na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩndona no mũrandĩka great idea. People learn more from questions. Amen. Ndirĩ na mbara ona niĩ nĩndanyiha. Haya twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 na no tũgĩthomete maũndũ maigana ũna ũhoro wa ciũmbe inya iria irĩ muoyo na nĩtwaririe nawe na tũgĩthoma ũhoro ũyũ warĩirio Ezekieli nĩ igũrũ rĩa mũkire akĩonio ũhoro wa Ngai, akĩonio kĩoneki kĩa Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩretagĩrĩra njũrio kĩũria
na ndiũrĩtio na ihinda rĩrĩ oho, na ndaga kũrio gũgĩkinya hihi next week nĩ ngũmũria kana ndĩmwĩre ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia. O gatagatĩ-inĩ ga ciũria ici harĩ kĩũria njetereire, na nĩ kĩroto ta kĩrĩa kĩarotirwo nĩ Mũthamaki Nebukadinezaru, akiuga nĩ ekwenda kwĩrwo ũrĩa arotete na ũtaũri wa kĩroto kĩu. Kĩu kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno, na tondũ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ niwe warĩ Ngai na niwe ũtũrĩtie Ngai wa Danieli, niwe wamũheire kĩroto na akĩmũhe ũguũrio wakĩo. Ũũgĩ ũcio nĩ wa igũrũ mũno na nĩ ũmenyo wa igũrũ mũno. Ũguo ngacokeria Ngai ngatho. Mũndũ ũyũ wa Ngai rĩrĩa igũrũ rĩamũkĩria kĩonio kĩoneki kĩa Ngai thĩinĩ wa karũĩ ga Kebari, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩonirio ũhoro wa ciũmbe 4 iria i muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime nĩ kwĩnyihia na gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio. Nĩ ndawĩtĩkĩra na ndirĩ na mbaga. Nginya na Paulo Macharia nĩ aria oiga hapo sawa. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mũndũ ũyũ wa Ngai onirio ti maũndũ manengeranĩtwo na guoko kwa mũraika. Nĩ kũrĩ marũa moimaga kũrĩ director, nĩ kũrĩ marũa makuma kũrĩ CEO kana human resource manager kana hihi administration officer. Nĩ kũrĩ marũa macio, na andũ nĩ moragia atĩ marũa macio moimĩte wabici ĩrĩkũ, nĩ ya assistant chief kana ya senior chief, moimĩte gwĩ CEO kana moimĩte kwĩ director kana moimĩte kwĩ human resource manager kana moimĩte kũrĩ o. Bwana asifiwe sana. Ezekieli nĩ mũritũ, nĩ mũritũ, tondũ maũndũ maingĩ ũgũthoma na tũgũthoma kĩndũ 38% nĩ aragio nake nĩ Ngai mũno, na ti kwario nake nĩ Ngai na njĩra hũthũ, nĩ na njĩra nditũ. Ũguo rĩ, ona gĩthomo gĩake kana ũhonokio wake kana ngwatanĩro yake na Ngai yarĩ nũmu wega, na onawe ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ nũmu wega, tondũ mũndũ ngwatanĩro yake na Ngai ĩ nũmu wega ndagaga kũrũnga mwenzake. No mũndũ wĩna ũhinga ũtarĩ na ngwatanĩro njega na nũmu, ona wĩke ũru akwĩraga no wĩkire wega tondũ nĩ aragwĩtigĩra. Na nĩ kũrĩ andũ matatarĩkaga, no nĩ nyendaga gũtarĩka tondũ mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai maroiga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngakena nĩ ũritũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli egũtũruta na egũtũthomithia ũhoro-inĩ wa wĩra wa Ngai, na ũhoro-inĩ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. No nyende meciria maku, no ndiũĩ kana ngũhũthĩra kiugo kwararama kana mohĩge, mohohĩge, mararame ũgĩ-inĩ, mararame ũmenyo-inĩ. Na ndiroiga ndũĩ nĩ ũĩ, no kiugo nakĩo gĩgatwĩra mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Hũthĩre kiugo sama ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ twarĩtie ũhoro wa kanyamũ keho mũrũ wa ithe witũ Johana Mwendwa ameririe atĩ gekanua rĩ, na ndiũĩ nĩ gatũ kau ndiũĩ kana nĩ ũraririkana kĩndũ ta kĩu twathomire, gacamaga ũkĩ. Kĩndũ kĩu gĩkanua gĩacamaga ũkĩ,
no gĩakinya thĩinĩ wa ndarĩ gĩkamũrũrĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩguo wĩ ũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩaria rĩ, tũrikĩre ũhoro wa maandĩko-inĩ ma Ezekieli rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ũndũ ũratũcamĩra wega mũno. No wakinya thĩinĩ wa ndarĩ ũgatũrũrĩra. Nĩ kabuku, nĩ mũiga wega, Ngai amũrathime. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo ũndũ ũrĩa tũkwaria ũgũgũcamĩra no kũrũrĩra. No gũkorwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, ona mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Kwĩ hĩndĩ ndĩragĩire na ihinda rĩa kũhoera memory yanyu, tondũ niĩ nĩ ndakaraga ngĩona ta ndĩrathomithia andũ matararirikana. Ngai akĩndeithia na kũnyũmĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ati ũhoro wa kĩririkano rĩ, wĩ ngoro-inĩ cia andũ aya. Tiga gũtangĩka. Na ngaigua nĩ ndaiganĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ mwahe maandĩko. Nĩ thĩinĩ wa Revelation 10 nĩguo nderwo nĩ Mary Macharia. Na nĩ mwacokia wega mũigane kabuku inyuothe. Na Veronica, okay, no iga Grace Chogona, no iga Revelation 10:10, Jack Duncan, nĩ kabuku. Nĩ mwacokia wega. Taigĩrai naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 twambĩrĩrie harĩa 17. Nĩgetha tũigue nĩkĩ gĩ kanua-inĩ gaitũ na gĩakinya nda gĩgwĩka atĩa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, namo magĩthiĩ rĩ, mathiaga na mĩena ya moyo ĩna, na matigarũrũke na mwena magĩthiĩ. Nĩ waririkana hau nĩho twakinyĩtie. Na twakinyĩtie handũ ha mbara, nĩ ngorire ga comment ka mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngorire ga comment ka mbara o kamwe. Na cio nĩ andũ arĩa maragia na arua. Bisabu, audio ũcokere audio wega kahora. Nĩ ona ndiugaga mbara ciĩ Bibilia-inĩ. Ona wanjĩra ciĩ Bibilia-inĩ na nĩ thekire. Rĩrĩa ndamenyera ciĩ Bibilia-inĩ ndĩrathire ndagũrĩra tũirĩtu twakwa mbara. Nĩ kũrĩ andũ arathime na kwaria narua. Na ndĩramera ciĩ Bibilia-inĩ. Rĩu rĩ, ũtaũku wa maũndũ naguo rĩ, nĩ ũgũtũteithia na nĩ ũgũtũringia. Hiũriai mbara biũ ciĩ Bibilia-inĩ. Okay. Niĩ njiguĩte mbara ikagũrwo. Na andũ a Ngai nĩ mũngenagia. Haya. Nayo mĩringa ya mbara ĩrĩa yarĩ mĩena-inĩ ya magũrũ macio yarĩ mĩtungu. Yarĩ mĩtungu mũno na ya kũmakania, na ĩkaiyũrwo nĩ maitho na mĩena yothe. Ũndũ ũyũ ũguo mũratheka na nĩguo ndĩrathekire, tondũ aranjĩrire nĩ kũrĩ andũ kũheretwo arĩtie ũhoro wao ĩ, na tũtigũkĩmagweta haha ũmũthĩ. Ona wathiathia ũkĩkora onakorwo nĩ mũbira twĩre, nĩgetha tũhũrĩre ciana cia tũhĩ. Mũndũ ũyũ tũrĩ o hamwe, tondũ mbara nĩ cia tũirĩtu. Ũngĩthiĩ ũkora kĩndũ kĩgiĩ tũhĩ twĩre, nĩ audio haha, nĩ ndĩ iteragwo nĩ andũ. Ndĩrakĩigua twĩ hamwe. Naguo warie wa mĩonere na mĩcirĩrie
na mĩkĩre ya maũndũ no ikoragwo yothe ikĩgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩtwaririe hanini ũhoro wa mbara icio, mbara, na tũgĩthomerwo na Gĩthũngũ, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ mwega. No nĩngenaga rĩngĩ njiguĩte kaũndũ ta kau tondũ rĩngĩ ndahota gũkorwo ndĩ meciria-inĩ maingĩ, ndagathikĩrĩria ndaigua ngatheka ngakena mũno ngariganĩrwo nĩ ũrĩa. Ũguo rĩngĩ mũndũ nĩatũmagwo kwĩ Ngai kũrĩnia na njĩra itiganĩte. Na ndakĩigua nĩma twakora handũ handĩkĩtwo ball, mũbira. Rĩu mũtino handũ ũngĩkora Arsenal kana Man U. Ũcikana ciĩtagwo ndũ icio cianyu. Nĩtũthome nĩgetha tũhĩna tuo tũkĩgũrĩrwo mũbira. Ngai itarĩ ciũmbe nyingĩ. Tũangĩkorwo tũirĩtu nĩtwagweterwo mbara-rĩ, tũhĩ no tũgũgĩũka. Na niĩ ndingiuga nĩ harĩ kana hatirĩ, tondũ ndithomete kĩrĩkanĩro gĩothe. Bwana asifiwe sana. Na no mũtumia ta inyuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũkaririkana atĩ ona Jesu Kristo nĩakorirwo nĩ nyina wa Aria Zebedi arĩa arutĩte rũĩ. Na ona agakorwo na prayer request onake. Atĩ ndakũhoya mwana ũmwe wakwa aikaraga mwena wa ũrĩo na ũcio ũngĩ mwena-inĩ wa ũmotho. Jesu nake akamwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya. Ngai witũ nĩ mwega. Rĩu nĩtũgũthiĩ twĩ makini tũthikĩrĩrie kana nĩtũkuona handũ tũhĩtwo kũgũrĩrwo mũbira. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, Ezekiel 1:19 twambe tũrire mĩtheko hanini. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ciathiaga-rĩ, magũrũ macio onamo magathiĩ mĩena-inĩ yacio oro ũguo. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ciambataga na igũrũ ciume thĩ, magũrũ macio makambataga na igũrũ onamo. Bwana asifiwe sana. Ndenda tũkinye laini ya 21 na 22. Laini ya 20 iroiga atĩrĩrĩ, nakuo kũndũ kũrĩa guothe roho wendaga gũthiĩ, tũthikĩrĩrie tũthiĩ kahora. Nakuo kũndũ kũrĩa guothe roho wendaga gũthiĩ, no kuo onacio ciathiaga. Bwana asifiwe sana. O kũu roho wacio wendaga, onamo magũrũ macio makambata na igũrũ mĩena-inĩ yacio, nĩgũkorwo roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio ma ngari onamo. Magũrũ ma ngari marĩ na roho wĩ muoyo. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire Ngai, reke magũrũ makwa makorwo mena roho mũtheru wĩ muoyo, tondũ magũrũ manatũtongoria itindo-inĩ cia nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Magũrũ manatũtongoria maruga-inĩ mataragocithia Ngai. Ũguo magũrũ maitũ managa gũtongorio nĩ roho mũtheru na roho wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Nakuo kũndũ kũrĩa guothe roho wendaga gũthiĩ, nakuo onacio ciathiaga o kũu roho wacio wendaga. Tũthi kahora mũno. Onamo magũrũ macio makambata na igũrũ mĩena-inĩ yacio, nĩgũkorwo roho wĩ muoyo. Roho wĩ muoyo. Ũguo nĩ kũrĩ roho mũkuũ. Roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio ma ngari onamo. Ciũmbe ici nĩ ndũ. Tondũ nginya magũrũ ma ciũmbe ici-rĩ, ma ngari ici na mĩrĩnga ĩrĩa ĩragathĩrĩrio na mbara iria ciĩ hau na rimu iria iragwetwo-rĩ, kũrerwo ciĩ muoyo na ciatongoragio nĩ roho mũtheru. Ta reke nguhe example nyinyi mũno nĩgetha ũnyite.
ndiye kana ungikunywa haha no igue ruo ungikunywa haha mutwe no igue ruo ugai yungikunywa ndira no igue ruo uguo ginya bara ici ginya limu ici ciarĩ muoyo tondu nĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo. Limu ĩno ndũkamĩone ta limu, magũrũ maya ndũkanone ta magũrũ, na nĩ waigua haha nĩ tũthomete tũkaigua nĩ mahĩngĩcithanĩtio makaingĩrana wega, no haha nĩ twatarĩrio wega nĩ kiugo kĩa Ngai twĩrwo atĩ magũrũ maya na igera ici ci muoyo, maya ma ciũmbe ici inya i muoyo, na magũrũ maya nĩ matongoragio nĩ roho wĩ muoyo, magũrũ maya nĩ matongoragio nĩ roho mũtheru, na kũrĩa guothe o kĩũmbe gĩkĩ kĩenda gũthiĩ magũrũ macio mathiaga maiyũrĩtwo nĩ muoyo na nĩ roho mũtheru. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ kĩndũ kĩ muoyo. Waigua ciũmbe inya i muoyo, ndũgecirie mĩrĩnga ĩno nĩ mĩkuũ, ndũgecirie bara ici nĩ nguũ kana nĩ cia plastic, kana wĩcirie hihi nĩ cia cuma. Wĩcirie bara ĩno ĩta mũndũ wĩ muoyo, wĩcirie limu ĩno ĩta mũndũ wĩ muoyo, tondũ nĩ tũgũcoka tũmenye harĩa tũkumĩrĩrio nĩ ciũmbe ici inya i muoyo. Bwana asifiwe sana. Miena yothe ya ciũmbe ici inya i muoyo, nginya kũrĩa ũrona tarĩ cuma ya limu, nĩ kĩndũ kĩ muoyo, nĩ kĩndũ ũngĩhutia ũguo kĩigue ruo, no we ũkĩona na maitho ma mũndũ nĩ limu ya ngari. Mĩrĩnga ĩno ya bara ũkĩmĩona we ũrona ĩ mĩrĩnga ya bara, no guo kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ kĩratarĩria. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, bara ĩyo ĩ muoyo. Ũguo tondũ ũngĩkunya kara gaka ũigue ruo, no guo ũngĩkunya bara ĩyo ĩigue ruo kĩũmbe-inĩ kĩu. Gũtirĩ kĩndũ gĩa kĩũmbe gĩkĩ, ona nginya mathagu marĩa tũrerwo nĩ manyitanĩte, nginya mĩtwe ĩrĩa tũrerwo hena mũtwe ũngĩ haha, hena mũtwe ũngĩ haha, hena mũtwe ũngĩ haha. Na mũthenya wa ira nĩ ndĩrahoya Ngai mũno ngĩenda kũmenya caici ya ciũmbe icio inya iria i muoyo. Tondũ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wa biti 6, nĩ kũrĩ mũndũ wa biti 5, na nĩ kũrĩ mũndũ hihi arĩa makĩrĩ raihu mũno marimũ marĩa maroimĩra rĩu karigwo marĩ tene. Ti mũndũ ũrĩa mũraihu mũno thĩinĩ wa Kenya, na maũndũ macio reke ndĩmwĩre nĩ biblical, na makoragwo marĩ ma mũthiro, makoragwo marĩ ma Ngai akĩrũa mbara na kĩrĩndĩ. Tigai gũkenerera maũndũ mamwe, macio nĩ maandĩko tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ, tũmenye maũndũ maya ma andũ aya marĩ muoyo. Na nĩguo ndĩroragia Ngai, kĩũmbe kĩu no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, baba kĩigana atĩa, tondũ no gĩkorwo rĩ kĩũmbe kĩigana gathimo gaka, no gĩkuĩte indo ciothe, no gĩkorwo kĩrĩ kĩũmbe, Bwana asifiwe sana, ngĩciria ũhoro wa caici, gĩkorwo kĩigana kĩnyũmba kĩrĩa kĩnene mũno, kana nyũmba iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa city. Tũtiũĩ caici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa kĩũmbe gĩũkĩ kĩ muoyo, na nĩ kĩndũ ũngĩkunya kĩigue ruo. Ndahũthĩra kiugo gũkunya nĩgetha ũnyite. Karamu gaka gatirĩ muoyo, no nĩ kandĩkaga maũndũ me muoyo. Mbete ĩno ndĩrĩ muoyo, ĩno ringi ĩno ndĩrĩ muoyo, no yekĩrwo kĩara-inĩ gĩkĩ ĩkoragwo ĩ muoyo, tiga ĩthũkagĩra. Kaingĩ mbete ici rĩ nĩ ithũkagĩra andũ mena hinda na njenda, ũkaigua atĩ mũndũ nĩ arekuna haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩa ithe witũ, gũtirĩ maũndũ makuũ ma Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Hau ũnyite mũno no kururĩre. Maũndũ mothe marĩa tũraria ma Ngai me muoyo. Maũndũ mothe marĩa tũrerana ma Ngai me muoyo.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nginya mbara ĩno na mĩrĩnga ĩno ĩ muoyo. Na nĩ mũrĩnga ũngĩkunya ũigue ruo. Mathagu maya maroneka me muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nakuo kũndũ guothe kũrĩa kĩũmbe gĩkĩ kĩrathiĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũragĩtongoria. Hau ũnyite mũno. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, twĩragwo Roho wa Ngai nĩ kĩĩ? Twĩragwo Roho wa Ngai nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona kĩũmbe gĩkĩ nĩ gĩtheru, nĩ gĩtheru, nĩ gĩtheru. Na ngwatanĩro ya igũrũ ĩtwaranaga kũringana na ũrĩa andũ matariĩ na ũrĩa hinya ũhana. Ndiũĩ kana nĩtũranyitana. Ũngĩenda kũmenya arata mũndũ kana mũndũ ũrĩa atariĩ ũrĩa aratake nĩguo gũtuĩkaga. Ũguo ciũmbe ici inya i muoyo nĩ theru o ta ũrĩa Roho Mũtheru arĩ mũtheru. Tondũ nĩ indo cia kũgocithia Ngai. Nĩ kĩndũ gĩa kwambararithia Ngai mũnene. Na ũndũ ũcio ũngĩ waria ũhoro wa ũtheru wa ciũmbe inya i muoyo na Roho Mũtheru. Tondũ rĩngĩ maneciria kĩũmbe nĩ kĩndũ gĩgĩko. Ti kĩndũ gĩgĩko, kĩndũ gĩgũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Nginya magũrũ atĩ me muoyo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Roho Mũtheru wa Ngai arokĩra haha. Ũguo Roho Mũtheru arĩ kuo na atũrĩte kuo. No okire kanua-inĩ ka Mwathani witũ Jesu Kristo akĩnengera arutwo ake. Akĩmera iyũkiai Roho Mũtheru. Ũguo Roho ũyũ Mũtheru arĩ ũteithio mũnene kũrĩ ciũmbe ici inya i muoyo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Arĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩ ciũmbe ici inya i muoyo. Tondũ maũndũ ma ciũmbe ici inya ciothe me muoyo. Ndũkone kĩũmbe gĩkĩ tarĩ kĩndũ gĩkuũ. Aca. Nĩ kĩndũ kĩ muoyo. Na ti kĩndũ kĩratongorio nĩ andũ o ũguo, nĩ kĩndũ kĩratongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ti nginya magũrũ me muoyo, no maratongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kũrĩa mo megũthiĩ Roho wa Ngai e hau. Kũrĩa Roho wa Ngai egũthiĩ magũrũ macio me hau. Nĩtũranyitanĩra. Ũguo nĩ ũndũ mũnene mũno makĩria ma ũrĩa tũreciria. Nĩ ũndũ mũnene mũno makĩria ma ũrĩa tũrona. Na nĩ ũndũ mwariĩ mũno gũkĩra ũrĩa tũraigua. Nĩkĩo ngũririe ciũria icio mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21 nĩgetha tũnyitithanie ũrĩa tũnyitithanagia. Na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ onamo maya mangĩ magathiĩ. Na rĩrĩa marĩa marũgama, magũrũ marĩa marũgama, onamo maya mangĩ makarũgama oro ũguo. Na rĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ikwambata na igũrũ ciume thĩ, onamo magũrũ macio makambata na igũrũ mĩena-inĩ yacio. Nĩ gũkorwo, tathikĩrĩria ũigue, nĩ gũkorwo Roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio onamo. Roho wĩ muoyo. Hallelujah. Hau nĩ ũngĩoiga ameni nene. Roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio onamo. Iwe magũrũ maku manakorwo me muoyo, ũgatongorio nĩ Roho Mũtheru.
Ngai witũ. Hallelujah. Ciũmbe ici inya i muoyo ndirenda kwamba gũciringithania na mũndũ. Ndirenda kwamba gũkĩoya kĩndũ special kĩa Ngai. Ndirenda gũkĩoya kĩrĩ kĩndũ gĩa thamana mũno ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Noguo nĩguo kĩrĩ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ gĩa kwehererwo njĩra nginya nĩ araika. Nĩ kĩndũ gĩa kwehererwo njĩra nginya nĩ araika arĩa marĩ ũhoti na araika arĩa marĩ hinya. Nĩkĩo kĩretwo kĩũmbe. Nĩkĩo iretwo ciũmbe cia Ngai. Na ici itiombirwo tondũ nĩ ciũmbe ikerekererio kũrĩ andũ kana ikerekererio mũhuro wa riũa. Nĩ ciũmbe ciombirwo na moko ma Ngai, no igĩkorwo irĩ o ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ nĩ gũkorwo roho wĩ muoyo. Roho wĩkĩ? Wĩ muoyo. Na roho mũtheru wa Ngai akoragwo wĩ muoyo. Na tũgũthoma raini wengĩ ya kĩrĩa ya 22. Nĩ gũkorwo roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio onamo. Mwathani arogocwo. Nĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo, iria mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli igũrũ rĩemũkire. Harĩa karũĩ-inĩ gake Baali akĩonio ũhoro mũritũ mũno, na akĩonio ũhoro wa bata mũno. Bwana asifiwe sana. No haha hena hitho ya ũthamaki ihithĩtwo. Haha hena hitho ya ũthamaki ihithĩtwo. Na nĩ kũguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Na tũkinyĩte rebo-inĩ ĩno ya gũtaũrĩrwo maandĩko rebo-inĩ ĩno nĩ Ngai, nĩ roho ũyũ wĩ muoyo. Na nĩ rebo igũrũ mũno. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ tũrangagĩra mũthenya na ũtukũ. Ũyũ ti ũhoro wa kwarĩrĩrio. Amba wĩkĩre rwĩmbo. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Rĩu thĩna itanamenya yũrĩra ha. Ndigakorwo yũrĩra harĩa ũhoro uma mũritũ. Bwana asifiwe sana.
Gwiciria thauti riu ni njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 kwambĩrĩria 20 harĩa tũkinyĩte tũthomete 21 na 22. Tareke tũcokere laini ya 20. Nakuo kũndũ kũrĩa guothe roho wendaga gũthiĩ nokuo onacio ciathiaga. Kũrĩa roho mũtheru wa Ngai endaga gũkorwo nĩkuo ciũmbe ici ciendaga gũkorwo. Harĩa roho mũtheru wa Ngai endaga gũthiĩ niho ciũmbe ici ciendaga gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. O kũu roho wacio wendaga ona magũrũ macio makambata na igũrũ mĩena-inĩ yacio. Nĩ gũkorwo roho wĩ muoyo haha ũthikĩrĩrie mũno. Nĩ gũkorwo roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio ma ngari onamo. Roho wĩ muoyo. Roho wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Roho wĩ muoyo nĩguo watongoragia magũrũ ma ciũmbe ici inya irĩ muoyo. Mũndũ gwĩtwo Ezekieli akĩonio. Ũguo roho wĩ muoyo nĩ Ngai. Roho wĩ muoyo nĩ ũhotani mũnene. Na angĩkorwo magũrũ maya me muoyo, ndakwĩra ona mbara ici na mĩrĩnga ĩno ciĩ muoyo. Na nĩ kĩndũ ũngĩkunya gĩkunyĩke. Nĩ kĩndũ ũngĩhihinya kĩhihinyĩke. Na kĩigue ruo to kĩ muoyo. Tondũ kĩndũ gĩothe kĩ muoyo nĩ kĩrĩ ruo. Na ikĩo ndakwĩra karamu gaka nĩ gakoragwo gatarĩ muoyo. No nĩ kandĩkaga maũndũ me muoyo. Tondũ karahũthĩrwo nĩ guoko kwĩ muoyo. Ndoka kũrĩ mbete ĩno ndoiga ndĩkoragwo ĩ muoyo, no nĩ ĩkĩragwo mwĩrĩ wĩ muoyo. Na ndoiga nĩ ĩrĩ madoido macio. Nĩ kũrĩ moigaga nĩ marethũa ciara. Mũndũ na hinda na njenda ya maũndũ make. Mũndũ akuanĩtie rĩ, ici icũhĩ nĩ imũrũragĩra. Na ndĩ gũthomithia ũhoro wa icũhĩ ici tondũ ici mũciĩtĩkĩtie gũkĩra Ngai. Noguo tiguo gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ gĩkĩ ndingĩruta. Gĩkĩ? Ona gĩkĩrĩ gĩthaka. By the way, nĩ gĩthaka kĩ hau, nĩ gĩthakaragĩra mũndũ. Tondũ mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ ariko. Wote ni watu wa jehanamu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ. Na tuiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 21. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩa marathiĩ onamo maya mangĩ magathiĩ magũrũ. Nĩtwanyitanĩra. Na rĩrĩa marĩa marũgama onamo maya mangĩ makarũgama oro ũguo. Na rĩrĩa ciũmbe icio irĩ muoyo ikwambata na igũrũ ciume thĩ, onamo magũrũ macio makambata na igũrũ mĩena-inĩ yacio. Nĩ gũkorwo roho wĩ muoyo warĩ thĩinĩ wa magũrũ macio onamo. Tũikinya hau niho thauti yakorwo yorĩra. No Ngai nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Saitani ahutagia maũndũ rĩrĩa ũhoro wĩ climax. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 22. Na haha rĩ ũkururĩrei na wandĩke wega. Nario igũrũ rĩa kĩũmbe kĩu gĩothe kĩrĩ muoyo rĩ kwarĩ mũhianĩre wa itu. Nĩ twacoka harĩa itu-inĩ. Kwarĩ mũhianĩre ta wa itu.
litamburukie liatarie ta barafu. Barafu ni ice. Na barafu ilironeka haha ni barafu ĩituanda. Na nĩrĩo rĩatamburũkĩte igũrũ rĩa mĩtwe yacio. Itu rĩrĩ rĩhana barafu, kĩndũ kĩhehu, kĩndũ gĩthibu ta kĩnundu. Na itu rĩrĩ rĩhana barafu, na rĩrĩ rĩatariĩ barafu, nĩrĩo rĩatamburũkĩte wega igũrũ rĩa mĩtwe ya ciũmbe ici inya irĩ muoyo. Ũguo rĩ, ona itu rĩrĩ rĩtariĩ barafu rĩ, na rĩrĩ ithaka ũũ tondũ rĩona nĩ kĩndũ gĩthaka mũno, ngre thaka mũno ya itu rĩ, rĩarĩ o muoyo. Tondũ thĩinĩ wa itu rĩ nĩho Ngai onekanaga. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa itu nĩho Jehova Ngai aikaraga. Na nĩho mũgambo wa Jehova Ngai ũiguĩkagĩra. Ũguo kĩũmbe gĩkĩ nĩkĩ? Nĩ indo cia wĩra wa Ngai. Na ndakwĩra ona nĩndĩrakinyĩte handũ ngenda kũmenya saizi. Mũndũ nĩ athiangaga mũno ũkoria Ngai, na rĩu kĩũmbe gĩkĩ Mwathani rĩ, saizi yakĩo ĩigana atĩa? No nyende kũmenya. Ndinona wa kũnjokeria. Ndiroya imagination ciakwa ndona kana kĩigana nyũmba ya mbungarũ, kana kĩigana nyũmba ya ngoroba. Ũkageragia gwĩkĩra mũtwe wa mũrũthi mũnene ũigana rumu ĩmwe, ũkageragia gwĩkĩra mũtwe wa mũndũ mũnene ũigana rumu ĩmwe, ũkageragia gwĩkĩra guoko kana ithagu ĩrĩ rumu ya staff quarter. Bwana asifiwe sana. Ni imagination. Ngoria Ngai, rĩu kĩũmbe gĩkĩ kĩigana atĩa? Nĩtũrathoma na tũkaigua maũndũ ma kĩũmbe gĩkĩ gĩothe, no ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu Mwathani kĩigana atĩa kĩũmbe gĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũhithe, imenyi na njohĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ũhoro ũyũ wa rebu ĩno nĩ mũhithe, ariũ na arĩa ithe witũ, na ti ũhoro wa itherũ. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkuĩre na gĩgaitĩrwo thakame. Ũyũ ũhoro nĩ mũgũranĩre na igongona rĩa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Reke tũthome hau kĩanda tũnyitithanie ũndũ ndĩrenda. Thĩinĩ wa 23. Nakuo na rungu. Nakuo nakĩ? Na rungu rwa itu rĩu nĩkuo mathagu macio matambũrũkĩtio, o rĩmwe rĩng'ethanĩire na rĩrĩa rĩngĩ. Ithagu rĩng'ethanĩire na rĩrĩa rĩngĩ. Haha mathagu megũikarĩte atĩa tũtanakinya haha? Nĩtũkũrora. Nacio ciũmbe icio ũthikĩrĩrie, o kĩmwe kĩmwe kĩarĩ na mathagu merĩ marĩa makĩhumbĩte mwena ũyũ ona mwena ũrĩa ũngĩ wa mwĩrĩ wakĩo. Ndĩrenda tũthome nginya 24. Nacio rĩrĩa ciathiĩ, ngaigua mathagu macio makĩhuruta rũhuho tarĩ mũrurumo wa maĩ maingĩ. Ndika nĩiguaga mũhũyũko wa maĩ maingĩ, ona tarĩ mũgambo wa ũrĩa mwene hinya wothe. Haha nĩho ngwendaga tũkinye. Bwana asifiwe sana. Ona ngaigua tarĩ inegene rĩa ngũĩ nene o ta rĩa ita. Ndendo tarĩ maũndũ marĩa manyitithanio haha. Na mũiguĩre ũraigua atĩa? Muonere ũrona atĩa? Mwarĩrie ũraria atĩa? Bwana asifiwe sana. Ha ndiũĩ kana nĩ ũgũtaũkwo kana tũthi kahora andũ a Ngai. Nĩngũtareke ngũcokerera rĩrĩ raini ya 24. Ngũcokerera raini ya 24. Nĩyo tũrĩ kana ya 23 ya 24.
nacio riria ciathie uthikiririe muiguire wa matu ngaigua mathagu macio makihuruta ti makihurutana mathagu macio beishi nimo marahuruta ruhuho na ruhuho rugoka tari mururumo wa mai maingi ni muiguire wa mundu we wa Ngai ugwitwo Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Wa mai maingi ona tari mugambo haho thikiririe muno wa uria mwene hinya wothe. Mathagu maya makihurutana na iguru ria mathagu maya umenye kwina ice na ice ino ihana itu rihana barafu na thiini wa itu ni twathomirio kiambiriria tukiigua thiini wa itu niho Ngai akoragwo. No uyu mugambo uria ambiriria kuigua ri ukihurutana ri ni uria wa mwene hinya wothe. Mwene hinya wothe ucio niguo mugambo wake uria araigua gukihurutano. Mwathani arogocwo. Tathikiriria uigue ona ngaigua tari inegene ria ngui yo ima kuhaha. Uguo ciumbe ici inya i muoyo ri ni ikuite uhotani na no ikuite mbara. Uguo mundu uyu maundu maria araigua nimo maundu maria matari hindi mategukinya. Niguo ukona kirathimo wira-ini uyu wa Ngai, niguo ukorwo na ngui wira-ini uyu wa Ngai, niguo gukorwo na ngui ino nayo igukorwo ya kuma ku. Haha niho ngwenda guguthereria. Ni twathomire uhoro wa mundu wa nja ukinyite mweri na maguru make riua. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Riua, njata na mweri ni indo ikoragwo thito-ini ya Ngai. Mundu wa Jona akietereire mwana aciarwo, ahurie mwana ucio. Bwana asifiwe sana. Ekirereda gwika nake. Njokere hau 22 ningucokera. Uguo niguo nyendaga. Bwana asifiwe sana. Luciaro rwa mundu wa nja rukirutirwo ngui-ini Ndamathia ni undu wonekaga, ni undu iguikaga. Bwana asifiwe sana. Na ni undu taukikaga. Thiini wa ciumbe ici inya i muoyo ni waigua ni ikuite huho. Huho ni ki uthamaki-ini wa Ngai? Ruhuho ni ki hari mwene hinya? Ruhuho ri ni ngacibui, ni itimui, ni ngoi, ni mahigai. Ruhuho ni ki? Ni kindu kia Ngai kia mbara. Bwana asifiwe sana. Ciumbe ici inya i muoyo na mundu uyu wa Ngai no araciona na no aratariria uhoro wacio. Riu ningi ni ciakinya level ingi. Mathagu maya urona to uguo, mitwe na urona to uguo ya miruthi yake. Bwana asifiwe sana. Uguo mathagu maya riria mahurutana. Bwana asifiwe sana. Makahuruta ruhuho. Na ruhuho rũu ti ruhuho rũhũthũ. Bwana asifiwe sana. He mutungatĩri wanjĩrire ndamenyete atĩ nginya mbura nĩ kĩboko kĩa Ngai akoragwo igĩte thito gĩa kũhũra ciana ciake. No ũndũ ũcio nĩ wamũmakirie mũno. Ngĩmwĩra nginya njata ni indo cia Ngai cia wĩra. Ngwa na marurume inye mwacigua tigaga ikuga cindwe, ni indo cia Ngai cia wĩra.
na rikiona tukia kurathimo ni kuruma indo cia mwene uhoti. Bwana asifiwe sana. Nitokwalia haule tarusegaruia. Kiu nitokwalia baadaye. Take tucokera haharaini ya 22 nigetha tuiganire ithuothe. Nario iguru ria kiumbe kiu giothe kiri muoyo ri kwari muhianire wa itu. Na itu riri ritamburukitie riatarie ta barafu ire ituada barafu ya kumakania. Nario ritamburukitie iguru ria mitwe yacio ciumbe ici nyai muoyo. Na kindu giitua ndari barafu ri umenye waigua ni kindu giitua ni kindu gia gukumakia na kindu gia gukuguoyohia. Kindu urona ugethithimukwo ukaigua njwire yaga bahua. Gutire ruhuho Gertrude Priscilla rurekagiririo ni Saitani. Saitani ndari hinya wa kuoya ngo ya Ngai egite nayo. Saitani ndari hinya wa kuoya itimu ria Ngai ahuthire athece mundu nario. Saitani ndari hinya wa gwatha ngwa kana marurume kana ruhuho. Ndari hinya Saitani ndari kindu ari ona hakiri ndari shidwe. Bwana asifiwe sana. No ni kuri maundu twahandirwo thiini witu ni dini. Ate huho cioka cia guithia miti ni Saitani. Huho cioka cia mbura nyumba mabati ni Saitani. Ni Saitani wenda kuono handu Ngai. To Saitani ni agarurani na kio gituma wone murogi. Angigwita murogi mbere urionekaga wi murogi muru muno kwanja munene. Nigetha kiugo gikahinga mukinyia wa juku mbere onekaga tena kihoto. Bwana asifiwe sana. Gutiri kindu onaki Saitani angihota kuhuthira kiyetwo thito ya matuina na tuthomete na inywe thiini wa maandiko. Tondu muraithe witu Johana Mwendu aceririo na akionio thito eyo. Akiona kuria ngwa cigagwo, ngwa, heni na marurume kuria cigagwo. Iyo nayo ni refogia iguru muno thamakine wa Ngai. Gucerio kuria huho iraigwo. Na muraika wa ruhuho ona ndarekagiria ruhuho wanuithi akinyukagia hanini u agikinyukia kuguru guothe thino yothe ingĩamburanio na guku thi fiti ta 20 amburanie garuranio ni ruhuho niku ona nitakuhihia hihagia karuhuho kanini muno no rugikinya guku thi tuonaga ri ruhuho runene muno tugeta na ngoma Saitani Ngai witu ni atuigwirire tha. No Saitani ndari hinya wa gwatha ruhuho. Tareke ngwire. Saitani ona ndari hinya wa gukunyarira. Ni rutha kuhoyagira. Na tahetwo permission ndari ndo angihota gugwika. Iyo niyo refu ria tuli ya witikio. Bwana asifiwe sana. Nito unogitindo no kihoera uru. Ndaikia migwi no. Ni thina mutheri iguru ritetikiritie mugwe uhutie ndungihutia tigana nayo wacha ka chini ukure ria githeri ya subiro garugio thi Ngai niwe urekagiriria huho ciehie thi Ngai niwe urekagiriria barafu onerea mabũrũri maria meheho muno. Bwana asifiwe sana. Saitani ndari hinya wa kurekereria barafu thi. Saitani ndari hinya wa kurekereria itu. Saitani ndari hinya wa kurekereria marurume, ngwa, ona mbura ya mbembe ikoragwo ya Ngai. Koja mbura ya mbembe ikoragwo i signs tugithomete uguo. Ko turaigua Isiraeli rigikurwo kwa Firauni gwi kundu Ngai ya mahurira na mbura ya mbembe na kwa Muisiraeli gutiirire mbura ya mbembe. Bwana asifiwe sana. Uthamaki uria turi thiini waguo niguo mwene indo ciothe. Tigagai gwetigira. Tigagai kuinaina.
Bwana asifiwe sana. Mukuina inioneki thigari cia roho mwimenyererei. Bwana asifiwe sana. Mulaika wa Ngai aliumaga iguru okeomĩrĩrie arĩa mekũnyari. Rugathiĩ ũguo rugatwarithio nginya na ũhoro ũcio wa huho. Bwana asifiwe sana. Saitani ndarĩ kanyamũ, nĩ mũthĩni wa mũico. Ndakwĩrire ona ngĩtio renti yaku simu ndangĩona kũrĩa ikaraga. Ona ciringi 10 Saitani atakĩrĩ. Ndarĩ kĩndũ gĩake. Ucio na tũtingĩmwĩta mũthĩni wa Kangoya tondũ Kangoya ĩ gũkũ Kenya. Nĩ haha Rwaka. Tũtingĩmwĩta nĩ mũthĩni, mũthĩnĩku. Ndarĩ ona kĩ. Na nĩ mũici wa mĩgũnda. Saitani nĩ mũici wa mĩgũnda. Haiya, akĩhenanagia thĩ ĩno nĩ yake. Na tiwe wa mĩũmbire. Ucio nĩ mũtunyani wa mĩgũnda. Kaito nĩ mwĩhokeku. Wona ũgĩtunywo mũgũnda na mũndũ akwenderia mũgũnda agagũtunya ũkamenya ũcio nĩ mũratawe wa Saitani. Nĩ mũratawe wa Ndamathia. To Saitani nĩwe ũhenagia andũ thĩ ĩno nĩ yake. Ate ũngĩndurĩria andũ ũkoce gũkũ gwethe. Arahenia mũro wa Ngai nowe atekũhenia. Ũgũtunywo nginya mbeca ciaku nĩ Saitani. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohega. Ũkagurio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No menyere bwe ĩrĩa Ngai akũigĩte ũhoro-inĩ ũyũ wĩ kũraihu mũno, ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha. Ndũgetĩkĩre. Njokerio 22 rĩngĩ nyitithania na 23 na 24. Narĩo igũrũ rĩa kĩũmbe kĩu gĩothe kĩrĩ muoyo rĩ, kwarĩ mũhianĩre ta wa itu rĩtambũrũkie rĩatariĩ ta mbarabu ĩrĩ ituanda. Kiugo gĩkĩ nĩ ndĩrenda tũgĩcirie na njĩra njaranjarie. Kĩndũ gĩ ituanda. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ Roho wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ warĩa matamũĩ. Ũhoro ũyũ wa gũka kwa Mwathani Jesũ Kristo nĩ ũkagĩa na thĩna na ũgakorwo wĩ mũthenya wĩ ituanda. Itu rĩrĩ rĩ ituanda rĩrũgamagĩrĩra rapture. Rapture. Na nĩ tũkũingĩra hau. Andũ aingĩ nĩ marigagwo rapture nĩ kĩ? Rapture nĩ ndũ ĩyo. Angĩ moiga nĩ reptile. No. Nĩ tũgũthoma. No ngahe kũndũ mũrathiĩ githĩ tũtirĩ haha ũthamaki-inĩ wa Baba. Bwana asifiwe sana. Atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa. Ũmwe nĩ agathiĩ nake ũrĩa ũngĩ nĩ agatigwo. Nĩ ũndũ wĩ ituanda mũtwaranĩte na mũndũ mũgĩthiĩ shopping. Nĩ wakĩigua rĩu ta arutwo arĩa erĩ matwaranaga magĩthiĩ Emau. Hallelujah. Nĩ wakĩigua ũrĩa Jerusalemu kũrahanaga. Ndakwĩra mũthamaki Pilato nĩ maruta wĩra mũru. No niĩ ona ndeciragia nĩ ekũhonokera moko-inĩ ma Pilato. Ndeciragia mũrũ wa Ngai nĩ ng'ano ciarĩ bara. Jesũ akĩmoimĩrĩra. Akĩmũria atĩ mũroiga atĩa? Ko taiguĩte ũrĩa Jerusalemu kũhanĩkĩte. Ũcio nĩ ũhoro wĩ ituanda. Makĩũria Mwathani ko tũraga Jerusalemu wĩ wiki. Ndũiguĩte ũrĩa kũrekirwo. Kũrĩ mũndũ ũrambirwo ũtarĩ na wĩhiĩkĩte. Na merũgendo-inĩ matikũmũmenya. Itu rĩrĩ rĩringithanagio na Mwathani kumĩrĩra mũndũ. Tondũ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ ituanda ũkiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai. Ũkĩonio ũrĩa mũraika wa Ngai atariĩ na ũrĩa mũraika wa Ngai ahana. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtiganĩrio nĩ Ngai. Nakĩo ndamwĩrire mwĩharĩrie.
tondu hinya wa Ngai ni ugucera iguru rianyu, hinya wa Ngai ni ugucera nyumba-ini cianyu. Kuri muraika ugukumirira ukiabange failo ciaku wega, abange maundu maku wega, tondu ni Ngai. Uhoro wi ituanda ni mwarie muno na njira cia mithemba mingi. Ngai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Na nirio litamburukite iguru ria mitwe yacio. 23. Na kuona rungu rwa itu riu nikuo mathagu macio matamburukitio na rungu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. O rimwe ring'ethanĩire na rĩrĩa rĩngĩ, nacio ciũmbe icio o kimwe kĩarĩ na mathagu merĩ marĩa makĩhumbĩte mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ wa mwĩrĩ wakĩo. Nacio rĩrĩa ciathiĩ, haha nĩho tuma, nacio rĩrĩa ciathiĩ ngaigua mathagu macio makĩhuruta rũhuho tarĩ mũrurumo wa maĩ maingĩ. Rũhuho rũroka tarĩ mũrurumo wa ngwa, rũhuho roka tarĩ mũrurumo wa makũmbĩ, ti mũrurumo wa ngwa, mũrurumo wa makũmbĩ ma maĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona tarĩ mũgambo wa ũrĩa mwene hinya wothe. Ona ngaigua tarĩ inegene rĩa ngũĩ nene o ta rĩa ita. Ugai amen. Na hĩndĩ ĩrĩa ciarũgama rĩ, igacoka gũthuna mathagu macio. Hallelujah. Nĩkĩ haha gĩtarĩ kĩndũ kĩa Ngai kĩa wĩra kĩrĩ thĩinĩ wa ciũmbe ici inya i muoyo? Ndiũĩ kana no tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo ciũmbe inya ciĩ muoyo nĩkĩ? Ndiũĩ kana tũrathiĩ tũkĩmenyaga, tondũ nĩũrathiĩ ũgataũrĩrwo kĩrĩa kĩhumbĩte na kĩrĩa gĩkunĩkĩte ciũmbe ici inya i muoyo. Ithuĩ ndwaigua nĩ itu rĩtariĩ ta mbarabu ituanda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Githĩ ndwaigua mathagu maya meka ũguo hanini gũkaiguĩka tarĩ mũrurumo wa makũmbĩ ma maĩ, mũrurumo mũnene mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na gacoka kaigua o ũndũ ũngĩ tarĩ mũgambo wa ũrĩa mwene hinya wothe. O mathagu-inĩ macio akaigua ũndũ ũngĩ mũiguĩre ũngĩ, akanyita mũnyitĩre ũngĩ. Hĩ, wathikĩrĩria mathagu macio wega rĩ, mena thauti nyingĩ mararuta, na o thauti yerekeirio he mweneo. Nĩ kũrĩ ũraigua mũrurumo wa maĩ maingĩ, nĩ kũrĩ ũraigua mũgambo wa mwene hinya wothe o mathagu-inĩ macio. O mathagu-inĩ macio ma mbarara ũguo, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrĩ ũraigua inegene rĩa ngũĩ nene. O matũ-inĩ macio nĩ maraigua inegene rĩa ngũĩ nene. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ciarũgama, mathagu macio matiga kũruta wĩra, magethuna, igacoka ĩgethuna, mathagu macio onamo magethuna. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra hau nginya hau twakinyia ariũ na ithe witũ. Tũtiugaga twakinyia hau tondũ nĩtũthiaga tũgakorana thutha-ĩ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Na nĩrĩ mĩnoga mĩingĩ ibuku. Nĩ Ngai atũteithie. Ũguo hau nĩho tũkinyĩte level ya ciũmbe ici inya i muoyo. Nĩwambĩrĩria gũtaũkwo nĩ mũrutĩre wa ciĩga ciothe cia ciũmbe ici inya i muoyo. Na nĩtuoya mathagu, twaigua mathagu mararingithanio nake,
Mambara ũguo nĩkĩ mararekereria, mambara ũguo nĩkĩ kĩrarekererio. Hallelujah. Thĩinĩ wa mathagu macio rĩrĩa mambarara, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, nĩ kũiguĩkaga mũgambo wa ngũ, inegene rĩa ngũĩ nene. Ningĩ mambarara ũguo rĩngĩ gũkaiguĩka mũgambo wa mwene hinya wothe, ũguo hinya wothe nginya wa ciũmbe ici inya i muoyo. Bwana asifiwe sana. Wambarara ũguo ũkaigua mũrurumo ta wa maaĩ maingĩ, ukaigua nĩ ta mũrurumo wa maaĩ moina handũ. Hallelujah. Akorwo nĩ ũranyita ndũkĩnjĩra ameni na ndaigua. Ũguo nĩ ũgũthiĩ ũtaũkĩtwo nĩ ciũmbe inya i muoyo nĩkĩ. Nakĩo ndakwĩra ndũgakorwo na ihenya. Na ĩno ndĩrona tarĩ full dose, ĩtagwo full dose. Ũthamaki-inĩ wa mwene ũhoti, ũthamaki-inĩ wa mwene hinya. Tondũ nĩ tũiguire nginya mĩrĩnga ĩrĩa yacio, mbara iria ciacio, limu ciĩ muoyo na itongoragio nĩ Roho Mũtheru. Kũrĩa Roho egũthiĩ nĩkuo magũrũ ma ciũmbe ici inya i muoyo merekagĩra. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo mĩgambo ĩrĩa iguĩtwo harĩ ciũmbe ici inya i muoyo, maũndũ marĩa mekĩkĩte. Ũguo nawe tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ-rĩ, ũgũthiĩ ũgĩtaũkagwo kĩũmbe gĩkĩ nĩkĩ. Hallelujah. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩriga ta wa mũthĩnjĩri Ngai Melkisedek. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩ itua nda ta wa mbarabu ĩno igũrũ rĩa ciũmbe ici inya i muoyo. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩ itua nda. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tũngĩkinyie hau-rĩ, githĩ to tũgĩthiĩte. Tũngĩamba tũkinyie hau raini ya 24-rĩ, githĩ to tũthomete. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ marĩa mothe Ngai atũharĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Na ndakwĩra nĩ rĩgũtũma tũtaũkwo nĩ indo thĩinĩ mũno cia Ngai cia mbara, na wĩtaũkwo we ta mũndũ ũmenye ũkoragwo wĩ rebu na wĩho thamaki-inĩ wa Ngai na rĩkũrute maũndũ maingĩ matiganĩte. Ndũkĩnyitanagĩra naniĩ o kuma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ kana cia ũtukũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli live mitambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Na Fidelis nĩ ũndete mũno we, nĩ ũndete mũno Fidelis. Ngũgwetha na kĩboko na ndwĩrĩgĩte kanitha, njĩrĩgĩte gũkuona kũrĩa njatha-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Hallelujah. Ndona Robert Mathegi akiuga atĩrĩrĩ, tarĩ thigari cia mbara. Tũreke tweterere. Ndũcikabu nake aroiga atĩrĩrĩ, arĩa kũrĩa Rũngai atĩ Ngai enda twanjie hau verse 24. Ũguo noguo tũgwĩka. Philip akoiga amen, amen. Get Priscilla akoiga, I think this creature's information is hidden. Amen, amen. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohega, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Na inyuothe mũgakiuga amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Na tũririkana mweri 6 nĩ tũgakorwo na mahoya kũrĩa njatha-inĩ na tũgoka na ciana citũ. Na we wĩ kũu na nja, tũma ciana ciaku kĩgongona-inĩ tũũrĩre mĩhianano. Nĩ tũkũrũgama na nĩ ngũrũgama
nishikilie na maombi. Tira makania gukunyangwa ateai tate ni ngorogama na itua riria nduite bururi-ini wa Kenya ni nduite na nguritua ndi nyiki tondu na ingietha arata thaa ici ndingiona. Wow, mundu mucabu ndangiona arata no na ni itua ria kigongona ni ngorogama. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega na Ngai amuhotanire. Ndaria kirathimo no tugi wa Ngai iguru ria ndungata ici. Aya ni andu aku aria amure aria twarikirie na ibuku ria kuguririo na tukiambaniria na ibuku ria Ezekieli. Ni andu aria amure ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ni ni njui ukihe wira uyu mwathani ni unjui, ni uyu wonja wakwa, ni uyu mawathe makwa, ni uyu uhuthu wakwa, ni uyu rito wakwa. Huthira ta kindu giaku kia wira na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ni ngurugama mwanya-ini na ithenya-ini bururi-ini uyu na magongona mothe mahaririirio ma uhoi wa mihianano. Ngai undeithie na uhotithie thare ruciaro ruru na thare bururi uyu na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu ndahoya ndetekia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane ruci-ini thaa 11 na no tukuonana thaa 10:30 mitambo-ini ya Jambo Radio iria tunyitanagira na inyuĩ na Ngai amurathime na mwike wega. Ni ndimwendete ni tondu wa Jesu witu na Ngai amutoranirie. Waigua wona ukamenya gitumi kia uigue na ugatema no ukamenya gitumi kia wona. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute ni gukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima.